Mĩhang'o ya wendia na ũgũri thoko-inĩ ya Kamwangi gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Tũndũ ya Rũgongo mũthĩ yatinde ĩthararĩte thutha wa onjoria kũrũrũngana makĩregana na waki wa thoko njerũ ĩrĩa thirikari nene ĩkoretwo ĩkĩenda gwaka na mũigana wa ciringi mirioni 380. Waki wa thoko njerũ taũni-inĩ ĩno wĩrĩga kũrugũrio nĩ mũmbunge Njoroge Kũrũria na mũrũnawe wa Kapsaret Oscar Sudi, ĩndĩ rĩu waki wayo ndũgũthiĩ na mbere, onjoria gũkũ makiuga matiakuruhanirio na matigwĩtĩkĩra kũmomorerwo thoko ĩrĩa mendagĩria. Tondũ ithuĩ tũrĩ traders, gũtirĩ mũndũ wokire gũtũria mũrĩ endia a Kamwangi mũngĩenda atĩa. Tũtirĩ mũndũ ona ũmwe. Koguo nĩkĩo tũkinyĩte gũka mũthenya wa mũthĩha. Tondũ tũtirenda bunjo gũkagĩa contractor na ithuĩ nĩtũkanĩrĩire. Maugĩte matiharĩirie gũthagathagio nĩ mwene kandarathi wonjoria-inĩ wao, makiuga nĩ maiganĩire na harĩa mendagĩria na matikwenda thoko nyandandũku makĩria. Na ihoya ritũ twĩta aikari na endia, kũu nĩkuo tũreragĩra ciana, twĩna marũni, twĩna kĩrĩa kĩngĩ, na tũtingĩenda itũra rĩaku ũigue nĩ kũiya tũraiya. Tondũ ningĩ nĩ wagĩa na wahalifu, tũhingĩte mawĩra maitũ tũkamatiga, na tugĩte ona angĩkorwo nĩ mweri kana nĩ gũgũthiĩ rĩ, nĩ tũkwamba kũmahinga nginya tuone suluhisho. Mũmbunge wa gũkũ Njoroge Kũrũria na komishona wa mwena ũyũ Margaret Mbũgua nĩo mahoreririe marakara ma onjoria aya, magĩkanja waki wayo na kũmoria macoke cienderio-inĩ ciao. Contractor ũrĩa wĩ Kamwangi ũrĩa ũrakaba icio ciene na thoko yanyu ndamũrũgamia neza. Na nĩ ũgwati mũnene mũno tũkĩaria gũtwaranĩria twage gũthikanĩrĩria. Ona no tũkorwo tũhĩrĩirie mũno tũthikanĩrĩrie, tũgĩe na mũndũ ũkwaria, nĩ tũkũrĩkanĩria mũgĩe na mũndũ ũgũtwĩra nĩ kĩgĩe na thĩna tũgĩe na rĩngĩ tũhote kũmwarĩria. Ũguo tũiga nĩ gũtirĩ kwĩya mathĩgĩ ũndũ igĩ tũtiramuoya. Hamwe na waki wa thoko ĩno, mwene kandarathi oho ararĩa kĩbara cia rami cia kũmĩthiũrũrũka, mĩhang'o ĩrĩa ũmũthĩ ĩkĩrĩtwo gaturumo nĩ mũrũrũngano wa onjoria aya. Atũraga barabara MP witũ, atũraga turagĩrwo mĩaka ta ĩrĩ. Na rĩu nĩ tũraigua guoya gũcoka barabara, tondũ ona gũtirĩ handũ tũngĩcoka, nĩ tondũ barabara nĩ yaramirio, na gũtirĩ mũndũ ũngĩtĩkĩra tũkaiga wĩra nduka-inĩ gwake. Kuma thoko-inĩ ya Kamwangi, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tũndũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u wa Mbũgua.